Niroshine rwega niruboroga muno rwa Same Irogo kwina andu marwaite covid ake magate andu ao andu magatahwo ne mathire arakihoya muthenya ucio ndugake na muthenya wa umuthi twenda kurora gatagati-ini ga state na kanitha itiganagira ha tukurania ciuria na ndacemania na professor wana korwo Deacon na arĩngĩ matuthomithagia matietĩkĩtie kwĩ Ngai rĩu ndakimuria nĩ university kana atĩa ningĩ ndacoka ndagĩcemania na apostle ndĩmuonaga o thĩinĩ wa runinga na no mũhũri wa biacara koguo mũthenya ũmũthĩ tũkũgeria gũtonya kanitha yarĩ hingwo ndĩarĩ hingwo nĩ batiĩ kũhingũrwo kwĩna angĩ maraneganaga makauga aca wĩra witũ nĩ wa kũhoya na gacoka no ndĩũria ndungata cia Ngai atĩrĩrĩ covid mayo katu mutionetio kadi ate guo kadi toici cia tukora atia king'oki giki na kwiragwo ati gutiri ugwati kana mutino gakora itura Ngai ateguuririe ndungata ciake nigo no makire guko nituthomaga ithagumia rĩo tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ Akorintho wa 2:16 Akorintho wa 2:16 ekauga hakire uguo ri tutire hingo turagwo ni hinya ngoro ona angikorwo meri itu ni thiaga ikibuagana na iguru ri na theini ithiaga ikierohagio o muthenya. Apostle Teresia hihi ni atia Ngai aratwira muthenya wa umuthi rucini? Amen. Ni ndakena ni Ngai utuhe ithenya riri ona kureka tugie na ithagumia riu. Undu umwe ni ati Biblia ni yuga tutikagerio makiria moria ithu tungihota gwitiria na ona bara engiritu hatia Ngai witu ni oi kwambararia kiwango na ni oi gwikira andu ake hinya. Uguo muthenya wa umuthi ingenda kwaria na aria maratwirorera na aria maraigwa mathinikanite tondu nima ni gwenda gukwira bara ni nditu muno na gukunja na maundu ni marituhiire andu amwe no ni gwenda kuga atiriri Ngai witu ndari aratutiganiria na tutikuaga ngoro to ni tumenyaga uria twihokete ni munene no na korwo gikuo no giuke ona togwa andu aingi makoretwo ni gikuo ni ndirenda kumera ati ona thutha wa gikuo ni kuri na kirigiriro tondu ni kuri muoyo wa tene na tene. Amen. Saitani ni esiritie ati gikuo giakinya ati uhoro no wathira no Jesu riria athire agiikuruka gikuo-ini na agikua bunguro uguo mundu uria okuite ni arikitie kwarahuka eno hotani munene uguo ndirenda kumiriria andu aitu kugera kiugo kiu ati tutiuragwo ni hinya twaririkana uria twihokete ni munene ni mutugi na ni mutoria no na bare no nokorwo ni ukite na hinya undu umwe ndirenda kuga ni atiriri Ngai witu ena hinya na ni egututoria na Biblia ni yugaga atiriri when the enemy advances like a raging river the spirit of the Lord will raise a standard. Ati ona tungigokirirwo tari na kiguo roho wa Ngai ni akambararia kiwango iguru ritu na ni tukahota gwitiria na ni tukona muthenya mwega thiini wa ritwa ria Jesu. Ndiraigua nginya anake iteciragia ni moe Ngai makiuga amen to mwetagwo Brendan ngucia tukirikanio umuthi no nginya arigirwo moko Apostle Teresia Wairimu Njenga uhunjagia na kanitha uriku tondu hena andu mekunjuraga ni evangelist guciaga ndu kihana ina muno andu bakauga ni sister yake niwe riu icio nicio ciuria ndiratinda ngĩũrio muthenya wa umuthi. Apostle Teresia Wairimu Njenga no na hunjagia na kigongona kiriko? Asante sana ni ndakena muno ona ni kuhe mweke uyu maritwa ni Apostle Teresia Wairimu Njenga toguo waigua kuma itura ria Kasarani haria hadio na kanitha wetagwo Synagogue of Hope Church tukoragwo haria Kasarani hadio na ngwenda kuga ni ndi muhonoku ni nyenda mwathani ni kuhonokia ona kuhe kirigiro kia mucii wa matuini gucokerie ndungata ya Ngai evangelist ni mentor wakwa ni mundu umwe wa Ngai uria utumite ngoro nginyite hau ndi tutire we are not related ndigwiciria twi related maritwa ni mahanaine ona tumite region imwe koguo kou ndimenya ndiahotire gucimba wega no tumite region imwe roots cia kwa ona gukimenyana ni turimenyana nake no tutioyaine but she has been a great pillar in my life
riria ndacemanirie nake ria mbere wari mwaka wa 1991 and she changed my life. I was younger. No ahunjagia hindi. Asa ni ndiahunjagia. Ndari kairitu kanini ngikigwa Wairimu wa Nelson ni araoka itura ria gwitu. Na riria ndathire ni acenjirie muturire wakwa tondu ni ndetagwo Teresia na ni ndonaga ta aciari akwa mahingicire ni kuheritwa ritaretika wega. Hindi yo niguo kwari na iritu metagwo Lucy, Mary, Caro iritu ari Teresia ndageria kuritha urageria kuritha itura no rekiaga riu ndi gatagati-ini ka hari iyo ndi kairitu kanini niguo evangelist okire itura ria gwitu na riria okire ngiona thi ni ta yarugama itura riu riothe andu othe matuka mawira kanitha themwe ni twaiyurite by 7 AM kanitha wari muihuru. Then I was like ni mutumia uri kuyu, who is this woman? Woman of God. Woman of God. Niguo nderirwo etagwo Evangelist Teresia Wairimu. Riu kumagia muthenya ucio ni ritwa riakwa ndingiricenjio na ingia no rigweta ukarigweta ringi ndirigwetaga ngarigweta arafu ngako ndi proud ati njitanagio na ritwa ria mundu take. From that day ngeigua ni acenjia muturire wakwa ngiambiriria kuona atiriri uguo ona ni no nduike mundu kugwa andu aria metagwo maritwa ta maya ni makuite greatness. And from that day I started believing in myself. Ndio kaire tukagiambia kumufuata nicemanio yake Uhuru Park ngimufuata muno kinya muthi ngoragwo nginyite nginyo ciake uguo. Amen. Ne ndona ni kumenya ritwa Timotheo ri wa Paulo ri neta nejo no ndikuria hari ritwa tau ni ndenda unjire Brendan tondu no director gari Brendan ni ri no akirika ni kare hana kana cenjia ni njui no tukorwo tukiaria maundu macio ningi twina Professor Abraham K Waithima. Professor karibu sana nawe twire tondu ni ndenda muno guka hau ha horo wigi dini no horo wigi religion we nawe nderwo uthomithagia kuria Desta twira nake professor tonitira kuria mbere guka thiini wa tabarira itu muthuri ti Dan ni umwe ndiramuria na ne ngutwika bishop tondu atwikire ri canon ndugucia ne ngwe icukumithania muno na apostle niguo Dr. Dandaga akihituke na maundu mothe ahituke na githomo na ahituke na kigongoni. Karibu sana prof. Asante sana ni thank you muno ni undu wa gukorwo guku thomithagia kuria gugwitwo Desta thomithagia subject igwitwo economics na ndi muhonoku ugathomithia ikoni no gacoka ukahonoka na gacoka ngahonoka na mukoragwo department twena Dr. Dan kana tukoragwo thukuru imwe. Okay, university ikoragwo organized in such a way ukoragwo na thukuru alafu departments so tuli thukuru imwe igwitwo School of Business and Economics ningi koragwo mwena wa economics. Okay, na toria ndauga ndi muhonoku ni nyenda mwathani na ni ndugatite kanitha gwitwo Sitam as a retired deacon na maundu kamuritaga muri athi atia Sitam organized in such a way ati wona wa serve as a deacon miaka iri ni tamu imwe ugacoka ugaserve miaka tamu ya keri ni ukuma hau ukaritaya as deacon no ucoke uke kuri utongoria-ini ugereire njira ingi koguo wa serve tamu igiri ukaritaya uguo niguo ndekire. Okay, no ukire umwitikia na no urathomithia na no ndiraruta wira wa mwathani na no ndirahunjia. Professor ni mahonokaga na magatungata tondu maita maingi aingi njui ni ati matiyitikitie Ngai kahine university ya nyuga utanandikwo no nginya ukoe muhonoko. Ndahonokire mbere ya gutuika professor ndahonokire 21st of June 1985 kamwana ka form 4 ngithoma kuria gugwitwo Ndaragwa kuria kwa muthuri wetagwo Kioni kuu nikuo ndathomagira na itura ritu kuria ngiumite ni haria Kinangovu handu hagwitwo Karangatha na kuria kwa muthuri wetagwo Wachira wa Karangatha one na maundu macio mothe njikite guthoma na kuruta wira ndutite ndi muhonoku na koguo ngwenda kuga ati in a profession is not what is important
nĩ atĩ ũndũ ũrĩa wĩma nĩ kũmenyana na mwathani na maũndũ macio magekwo mũndũ arĩ thĩinĩ wa mwathani. Koguo no serve society ũyaine na Ngai mũno. Okay. Apostle nĩ hũraga biacara. Ito no igwa nĩ agutwĩra ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Maũndũ maya uma balance agatia. Ito ũrĩ thĩinĩ wa kanitha na ngũciria nĩwe ũkĩrĩ mũtongoria mũnene thĩinĩ wa kanitha. Yes. Na kwĩna hĩndĩ kwarĩ na njũkĩrĩria ingĩ andũ arĩa mendagia indo cia mĩarĩro no mĩtumba biacara iria andũ arĩa marehaga na ngĩigua atĩ we nĩwe mũikarĩri gĩtĩ. Yes. Kenya. Yes. Hĩndĩ ĩno mĩtumba ĩrahingwo na kĩna ngũciria ngĩona address head of state ĩrĩa ngũcia mwĩrĩga gũcera. Maũndũ maya rĩ ũmaringithanagia atĩa? Nĩ tondũ ngũciria bara ĩrĩa nene ĩroka nĩ atĩ rĩrĩ ũrakora hihi andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona hihi metereire o kĩrĩa marĩ na mũico wa kiumia. Yes. No we ugakorwo ũrĩ thĩinĩ wa biacara. Yes. Maũndũ maya maigananagia atĩa na no ũringĩrĩrie tondũ ũngĩrora njũkĩrĩria ĩrĩa nene ĩroka kũrĩ atungatĩri nĩ arĩa maita maingĩ metagĩrĩra atĩ full time ministry ministers ũngĩmaringĩrĩria atĩa nĩ kũrĩ thikũ ingĩ 6 ũngĩka ũndũ ũngĩ mũgacemania na etĩkia aku mũthenya wa Sunday. Rĩu ũndũ ũcio nĩ very important na nĩma I'm the chairperson of Mitumba Association of Kenya. Nĩ niĩ ndĩmĩrũgamĩrĩire na nĩ ahũri biacara milioni 2 arĩa merutĩra wa mbrere ĩyo na nĩ biacara nene mũno ya mitumba ĩrĩa hũrĩte rĩu nĩ mwaka wa kĩndũ 25 25 years ngoretwo ngĩhũra biacara ya mitumba na ndigwĩciria ndirĩ ndaona hena conflict atĩ gũkorwo ndĩ mũhunjia na ndĩ mũhũri biacara mwena wakwa ndĩrĩ yakorwo ĩgĩ conflict na nĩngwenda kuga it is very important ona Paulo ũrĩa tũthomaga ũrĩa watwandĩkĩire almost the whole of New Testament mũndũ ũcio wa Ngai nĩ arĩ na biacara arutaga other than kũhunjia other than gũkorwo agĩtwandĩkĩra kiugo kĩrĩa twandĩkĩire almost New Testament yothe nĩ athiaga agatuma hema na atuma hema agacoka agathiĩ agaikara thĩ akĩra andũ a Filipi akamera atĩrĩrĩ ti tondũ ũngĩthoma Filipi 4 nĩ aramandĩkĩra marũa maraihu mũno na agakinya handũ akamera atĩrĩrĩ ndiramwĩra mũhe indo cianyu tondũ ndĩna bata kana tondũ ndĩna thĩna nĩ tondũ nĩ ndĩrutĩte gũikara itarĩ na ndĩ na hau ndendire kuongerera na nĩ ndĩrutagĩra wĩra wa moko. Ngai arathime wĩra wa moko no nĩ amerire atĩrĩrĩ ndĩmwĩtagia nĩ tondũ wa rĩrĩ nyone kĩrĩa ingĩrũgamia mbere ya Ngai nĩ tondũ wanyu. Amere gũthaithana nĩgetha nyone kĩrĩa ngũrũgamia mbere ya Ngai nĩ ũndũ wanyu nĩkĩo ametagia otherwise we nĩ ahotete kwĩrũgamĩrĩra nĩ arutaga wĩra na moko make na we mwenyewe arĩ kĩrathimo to the gospel. Gũtirĩ kĩndũ niĩ nyonaga kĩega na ngavalue ta gũkorwo niĩ ndĩ part of a blessing atĩ niĩ ngoragwo ndĩ part ya kĩrathimo kĩa huduma ĩrĩa Ngai ahete. Synagogue of Hope. Synagogue of Hope na to ĩyo tu over the years I have served nĩ savete rungu rwa hunjia ngĩ o mĩaka mĩingĩ twakuonire ngoro rĩmwe koguo ti hĩndĩ ũrokire. Asa I have served nĩ savete over 15 years na ngakorwo ndĩ rungu rwa tungatĩri no ministry nĩ tũrĩte thĩinĩ wakwa nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ no akorwo mwarimũ ta professor no thĩinĩ wake kwĩna mwĩto na mwĩto ũcio ndũngĩgiria warimũ wake ũthiĩ na mbere ũguo mwĩto wakwa ndũngĩtũma biacara yakwa ĩrũgame tondũ rĩu nĩ ndetĩka tondũ he handũ harakinyire ndĩrarũgama ndĩrera Ngai atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndacarenda njĩra direction ĩrĩa ũkwenda njoe na nĩguo Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ rĩu ndĩrenda tũhingũre kanitha na tũkĩhingũra ũndũ ũrĩa ndonaga atĩrĩrĩ Ngai nĩ ũndathimĩte koguo ndonaga ta ngũtũra ndĩ supporter wa wĩra wa Ngai no ngĩcoka ngĩkora kiugo kĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs 22:29 ndieka wĩna Biblia ya Gĩkũyũ hau acha ndirĩ nayo no nĩ njũĩ nĩ ngwĩtia Proverbs nĩ akũndehera Proverbs 22:29 nĩ rĩrĩa ndacemania na kiugo kĩu rĩ ngĩmenya Ngai nĩwe ũcagũraga andũ ake yugaga atĩrĩrĩ atĩ wĩ mũndũ wonaga mũruti wĩra wake na kĩo we mũndũ wonaga mũruti wĩra wake na kĩo ũcio rĩ agatuĩka wa kũrũgamaga harĩ athamaki ti wa kũrũgamaga harĩ andũ arĩa angĩ othe. Bwana asifiwe.
Oguo riria ndarorire atiriri Ngai ni aroraga kio gitu na Ngai ni aroraga diligence iria turutaga wira nayo. Ungirora even in the New Testament Paulo agitwo he was a diligent man wira-ini wake uria arutaga ari muthomi ari professor. Luke ari ndagitari. Luke ari ndagitari. Mathayo marĩtie igoti. Andũ othe arĩa Jesu amingũrire nao marĩ diligent na mawĩra mao. Saũlũ nĩgetha Ngai aharũrũke amũtũmanĩre agarũrũke rĩ, nĩ kuona onete kĩo gĩake akĩona mũndũ ũyũ ũrĩa ararutĩra Farisai aya wĩra rĩ, ingĩmũgarũra ndutĩre rĩ, no andutĩre wĩra na kĩo. Ũguo Ngai akĩharũrũka na ũiru mũingĩ mũno. Koguo andũ arĩa mekĩo mũno kinya mawĩra-inĩ mao acio nĩo Ngai etaga. Koguo harĩrie gwĩtwo nani nimĩrokora inyanya jetu rĩu rĩ andũ acio mekĩo mũno Ngai nĩ oyaga nake akamaikia wĩra-inĩ wao nĩgetha marute wĩra tondũ biacara ngĩcoka rĩu ũhoro-inĩ ũrĩa tuma biacara na mwĩto itingĩpambana na no njarie njuge atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo na thikũ nyingĩ mũno thikũ 6 thĩinĩ wa wiki na mundu angikorwo kanitha ndurahota kumurugamirira ri it is always good and I advise mundu ambiririe kaundu kangituma ahote gukorwo agithondeka muturire wake na nigetha kinya mathina maingi thiini wa nyumba ya Ngai mathire na siasa nyingi. Thank you muno na ni njui na kuo kuria kwina rugano tugukorwo tukirumirira kuria mwena wa kuria mwena wa Gatanga yogo-inĩ rĩa kũrathima mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia. Nĩ njũĩ mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinothia waharĩrĩka nĩ njũĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Atĩrĩ professor ndonia kĩrĩra-inĩ gĩa ũtuĩria state na religion na kanitha ciamũkaga ha tondũ nĩ hagĩaga mwatũka tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ gwe Samueli na thou for every king there's a prophet. Yes. Nuri tandwara githomo-inĩ hihi kuria muthomithagia ugerie kundeithia gutuika ati state ikinyaga haha kanitha ambagĩria haha kana religion yambagĩria haha either kana ithiramu kana ukristiano kana aria matetĩkĩtie Ngai uhoro ũcio rĩ tũngĩũtuithanĩria. Thank you muno. Reke tuge atiriri kanitha na state ciothe isavaga andu the people na kwoguo hari handu maundu mathiaga makamix na ndungihota gu separate no njitikiria njire aria maratuthikiriria maundu maria hihi ingiona nie mwene maria kanitha ikaga. Kanitha nĩ teithagia muno guthomithia andu tondu githomo to kiria tuthomaga thukuru. Mundu arugama kanitha hari maundu maingi aria mamuthikiriirie na aria maramurumirira mathomaga na mundu ucio na no kio hihi andu aria magiukire guku colonizers mokire na githomo na nikio rimwe makiusagwo na magioka na kanitha mokire na kanitha magicoka magituika colonizers. No reke tuge atiriri wiro mwe munene kanitha irutaga ni guthomithia andu. Wa keri ni guthomithia maundu megie mitugo. Kanitha irutaga wira munene muno. Undu ungi ni undu wa ku arise that consciousness of God, thamiri ya Ngai thiini wa andu. Maundu macio mekagwo ni kanitha. Kanitha igacoka ikateithĩrĩria andu kwaramuka meciria. Kanitha niwe tongoragia kana muhunjia ungithie matura mamwe is the opinion leader tondu arugama era andu maundu andu acio monaga muhunjia witu ni aria pastor witu ni aria na uguo kanitha igacoka wira munene irutaga ni guteithĩrĩria nginya thirikari thiini wa mahoya na thiini wa mitarire tondu hari maundu mangi andu aria mari kanitha maraigua kuria thi na makaigua maundu maria marerwo na ni makuhota
gutara kanitha iyo ni kanitha na nona ni iranyitana na ki koguo thirikari ndungiciamurania no reke tuge atiriri kuri na distinct role kuri maundu mamwe mau no kanitha ngiruta tondu toguo horo wa guthomithio andu undu wigie consciousness ya mwathani ucio no kanitha ngiruta no reke tuke atiriri kuri thirikari state na state kiugo state ri state ni kiugo kinene ngirigite kirathi tondu state ni ki state ni ta bururi the equivalent ya gikuyu ni bururi tondu rari atiriri the territory, geographical territory, the people and the government is inside of there. The day. So thirikari is part of the state. No ni ndiramenya uri urenda twarie ni uhoro wigi thirikari ina maundu distinct ekaga. One of them ni guteithiriria andu guikarania na guthondeka mawatho na mawatho mau marumirirwo. Thirikari neo in charge ya maundu macio nigetha wewe hia kana nie ndehia ri kana ndeka uru ri ngundirwo na nie no ni thirikari na tikuga kanitha ndigukidiru na nie tondu kanitha na nie ni kudiru na nie uhoro wigie kiroho ukristiano maundu mau ni kudiru namo. Kindu kingi na hangwaria hi njuga kiugo gia githungu thirikari provides public goods. Public goods ri ni indo iria itari ti cia kwa kiumbe. Wicirie uhoro wa mabarabara, wicirie uhoro wa riri, wicirie uhoro wa defense. Mati maundu nie mwenyewe ingiuga ndi muikari wa bururi ati nie ni ngwe providera. Thirikari ni we providaga maundu macio. Na riu ri no thirikari serves who? It serves the people. Nikethaga mandate from the people. Todo thirikari andu no mamirege yanarego the Arab pricing andu makauga ni twakinya muisho magathama na thaburia na mirengeti maoka mako mau eni makauga riu twakinya muisho tutikwenda maundu ma because the mandate is given by the people. Na nduyo na kanitha rimwe pastor ni makiregago ngona andu makirumania ngundi na nikio tuga atiriri both the state, yes, the government and the church, they serve who? The people. Thank you, Professor. Takejoke tutana ikiria ri apostle jigua ukero iguru niriaria iguru nirikirite well na kaundu kare gukugweteire hari ati gutiro ndumuru gakora itura ngai ateguuririe andu ake well anafi ake one ne maturaga mahinda-inĩ maya to taru ngirora andu mekuga atiriri tau ni njura atongoria andu 2 million makethe ma biashara ya mitumba na mundu wanja ni enda kuingira riu nego kira apostle ino ne covid ichi ni bara cia teti na ni ukoraga gwa kuhiriria ona gwa kuno gugacerwo ni ateti magiuka gwetha umaitiririe maguta kana mo marathime kana mucokanirire ono ngirora nginya tha ici kwina andu mareoya magecukumithania ithui turi a ngai no tanathie haraihu apostle mauma hauja makarigano makambiria kurumana ukeuria atiriri mundu uyu ri auma wa ngai thiini na hindi ugakora maki embrace ukona nginya thiini wa kigongona thamu gwaku ndikiri ndona tondu no tura andu ara twitaga ni tugituiragia hanini tondu twina uigiririki wa gutuiria mundu ukona ringi mwina mucietaga mathaka maria mwikira mugitungata
uikarete hau na mundu agoka akarumana thini wa kigongona wa gwikora nikio kinguki gikorete bururi uyu ati miena yothe hingai ageria kurora andu ande marathimira ku gukaga apostle na muri okuo yes ndungata cia Ngai riu kenjugia kinguki ni kirokire na gitina kora andu a Ngai matoi undu uria Ngai ekire aheire o mundu kenyu o mundu akiheo kenyu o mundu akiheo kenyu riu riria covid yatangathirwo mwaka wa 2020 niguo mundu ageragia kuoya kienyo giake agakirora akoiga uguo niguo Ngai ageragia kwaria ndari gutiere gutheru fi gutire mundu wanengeretwo mbica yothe tondu koni kuri ni tungiakiritwo gutire mundu wari na mbica yothe no andu mari o mundu na kienyu na kienyu na kienyu na kienyu for example ni njuge atiriri Ngai anyonirie andu meru andu othe maikarite thi makirwo mokire ite ciothe igikatia igiukiririo gugicoka gukiambia gucagurwa aria meguikara ite aria mekuheo ite makiheo ite ngiona andu aingi ni maheo ite na ni no ndakiheirwo giakwa no ndiakimenyire meaning ya uhoro ucio riu hindi iria mwaka wa 2020 uragiukire rithe ndurakionire aingi ni maraikarire ite namwe mareka atia maraumagara namwe marakora gutikire giti uguo ngicoka hau no njuge atiriri hindi yothe kwageire na mbara fulani ya Ngai kinya ngiatumanire oige riu ni munjihitie na ni ngumunina andu matiatinda makiuria mehitie ku riu thina ndironire kinya andu magikararania social media makiuga atiriri ahunjia matige utinda makimera mahere utire mehia mekete atia mekete no mbere ya Ngai Biblia yugaga ithuothe turiehia na tungiuga tutiriehia ni twatua Ngai wa maheni uguo andu aria marenda kuona guoko kwa Ngai no muhaka macokerere Ngai na nie kuma last year message yakwa ni imwe Jeremiah 9 from 17 to 22 ate Biblia rauga ate Ngai akira Jeremiah atiriri jethera atumia aria riri nigetha moke marire he was specific atumia atumia aria riri na atumia aria riri riria magitwo ri kinya to ni erirwo atiriri gira kinya aria oge aria marihagia no kuri andu marihagia no igwe kabira guku toigwa ni marihaga andu nigetha moke marire tugeciria ni itheru me Biblia ine hau Jeremia 9 uthi wethe kinya acio akurihwo moke marire no Ngai ti fatari naguo watumia marire ari na fata moka marira ari magwatie kiriro Israeli onao maringwo ni kieha mambie gwika atia kurira Ngai ndari na fata wa maithori matumia aya endaga andu acio magwatio maithori andu ake magwatio maithori ri mamuririra ri Biblia rauga atiriri ati gikuo ni gitangathe na nikihaicite ndirica-ini cianyu na tondu nikihaicite ndirica-ini cianyu ri njitira andu acio marire handu ha mukarira maithori maruo ni gukwirwo ni ciana cianyu ri ndirirai nie ndi Ngai ndimuhonokie na uru uyu uguo nie season ino njui ni season ya kuririra Ngai ni season ya kwihumba makunia na kwira Ngai ni tunyihite mbere yaku kana we mehia wikite kana we mehia utekite it is a season to humble before God tondu ni urona thi yothe ni iraigananirio mundu wa Ngai thi ni iraigananirio yothe aria mari na aria mata ungithoma Jeremiah 24 niguo Isaia 24 ni ukumenya thi ni irekire atia thi ni iraigananirio Biblia roiga atiriri Jehova ni aratuma thi yage andu etigo iri theri oro uguo ni arameiganania nao andu aria maturaga akamaharagania na gugatuika atiriri ati ota uria uhoro wa mundu uria ungi ukahana ri uguo noguo wa muthinjiri Ngai ugaikara uguo muthinjiri Ngai ni ararira na mundu wa kawaida ni ararira politician ni ararira na raia ni ararira ndagitari ni ararira na murwaru ni ararira mukombi ni ararira na mukombithia ni ararira ruraya ni mararira icio ni ciakwa ndirongerera Afrika ni mararira kundu guothe riu gutire kinya mukombi na gutire mukombithia ni tondu thi ni igananitio Biblia roiga ni haha Isaia 24 thi ni njigananie andu othe ni mararira mundu munene ni ararira na mundu munini ararira gitonga gikarira muthini akarira ngombo ekarira mumiathi akarira thi kaigananio riu thi ikuigananio guo no muhaka ithuothe
tugwe maruine maitu tuthaithe Ngai twire Ngai atiriri tha ciaku ni nyingi kwi marakara maku ona ngikorwo ni tukwihitie ri mwathani tuiguire tha no na bururi wa Kenya gutire kindu kingi turabatara andu a Ngai marugame tuherere Ngai ukaba kurugamiro hau twina Apostle Teresia Wairimu Njenga akihunjia na kanitha wa Synagogue of Hope Church kuria mwena wa Kasarani na Professor Abraham K. Waithima ni retired deacon kuwe professor we hari uri uranyona na usafu ena mundu ajuria wena waihura tondu usafaga kuri ningi ni tikuria ndirakiuria ciuria tukomba guikiria tugicokeria ntukorwo nginya tukirora horo igi mathina maria hihi maroka ono horo igi covid a professor magithomithia nake Apostle ona ari thiini wa biashara na riu no tukimuria riu agitongoria kanithari na andu ni magire gya kuria ri egwika atia nao aria nao mari thiini wa biashara kwina covid protocols ciekirirwo hihi meciria mao mahana atia ni irongereirwo na muno matura maya ni ta matura matano kuma na ikuru guthii guo Kajiado Machakos guthii guo Thika guku guo hihi kwatinde guginya mweri 29 wa Mei wa gatano hihi nao marona atia hihi ni kukipatie gukiana miario kana andu magirire gwathika turonire ningi ndungata ingi cia Ngai nao magitetia thirikari na makona katari andu mangiruma utongoria ni undu wa mikana ino ikiritwo ni wega katiwe ni kwari kugia miario kana atia na tondu wifu ya utaukorwo hito ya mwisho ri gugiuka ri lessons learned inde twiko tuthomete murumo wa mbere wa covid wa keri wa gatatu turona Japan makinyeta wa kana hihi kanake Ngai tukimwira nene twaigania tu no korwo hiyo na covid ni ukite gutuhura kiboko niguo tucokerere Ngai twikirie tugicokeria kahinda atari haraya tugicokereria twina Professor Abraham K. Waithima na ningi Apostle Teresia Wairimu Njenga na tulago ikwirite ni ati kwina hiri tuko tugithii kuria mwena wa Muranga Gatanga kuria mathaa magithiathianga kwina igongona ria athuri anduri a Ikuyu magithiite kuo ni undu wa ukirathima chairman witu Dr. SK Macharia kuria mwena wa Dakaini koguo Victor Kinothia aharirika tukorwo tukiaria nake Professor Kaundu ugukorwo tukigweta na nejoi ngomba gukuhithia Apostle nejoi gaka ni ukorwo gicokia kana biashara no irathie na mbere metumbuga tugite ta higitwo nejoi ni gutwira hari muhurire wa biashara ona kwina mawatho ma nigarukite kana ndigarukite no gukorwo gicoka kuriwe kitu kuri Professor Abraham moral consciousness ugrora nginya kuria matura-ini guti andu hatai na kanitha wathiathia matura kwanja mithigiti yakagwo barai iriku o mundu ni aretikia ona ra mataretikia marerirwo na ra matetikitie Ngai marerirwo tiga igukiaria horo wa Ngai to ko mutigetikitie horo wa Ngai ri tigana nake mukiaria kiria mutetikitie ni mugwite kanitha ni gwite kana dini ni gwite ito ndauga kanitha tungo na kata ndari horo wa Christianity kana ni uhinde kana ni kio uria andu metikitie moral consciousness uhoro wigie wakoni ici valga irumi urona nginya muteti munini wa munini akiruma muthuri mukuru just because tondu tithe uhoro wigie ati tugikura no woe mundu wothe wari karia babaguo ria maituguo ni babaguo ni maituguo ni muciari hau ni mugwite tondu haria hothe urathie no akora hena kiungano hena kanitha hena mithigiti hena ihoero no igwa muri nginya riu kanitha-ini no igwa Apostle nginya thiini wa biashara kugutiri mundu utaiguite kiu ni kuonia mutiratuthomithia biũ horo wigie moral consciousness thank you no do akigwira thank you no do akiuria kiu reke tuge atiriri tutikuga ni tugwite no kuri matuva tukoretwo namo tutufite matire mweka na me ni tutufite tondu oguo wauga nima kuri maundu turarora maria marekwo thiini wa society
ukarigwo mundu uyu ri ino tio mitugo itu matimo maundu maria tui timo maria tuthomaga Biblia na kanitha ni irahunjia na to kanitha ni dini ciothe ni irahunjiria andu ni irera andu uhoro wa mitugo na so forth. No reke njuge atiriri hari undu umwe ngwiciria tukwiciria uhoro waguo na uria tuku approach tondu uria nie nawe twarerirwo miaka iyo na uria tuoi guthikiriria ciari aitu na muciari to uria wa guciarire muciari ari mundu wothe mukuru gugukira na warika ria ciari aku. Bewe no njithe twinayo he maundu turabatara kulan uria tukuma communicatera uria tu communicatagirwo ithui uguo tiguo mbeũ njĩthĩ irenda guthikiriria. Na ona makambuni-inĩ ũngĩthiĩ nginya ũruti-inĩ wa wĩra managers mara struggle na mbeũ njĩthĩ nigetha mahote kuruta wĩ tondu communication yao titeria ithuĩ tuoi. Koguo nguga atiriri ithuĩ twĩ kanitha na twĩ ma university twĩ macukuru andu othe twĩna mwĩto ũcio wa guteithia moral consciousness no nginya tukire na tumenye uria tugukinyiria ndumiriri ino kuri mbeũ njĩthĩ. Hau niho ndirona tutire turakinyukia ikinya riega no ni ngwenda kuga kanitha ni irageria na andu aria angi othe ni marageria no nike twikirire especially gukinyira mbeũ njĩthĩ tondu rona mbeũ njĩthĩ rimwe mundu ariho ni akinyirie miaka igana ona etereire aheo irio ni aciari ake kwanja nyina thiarimie ibuti oke amuhe gya kuria na niamurerire uguo tiguo twarerirwo tondu ithuĩ tariu anake wona hakinya handu wagimarari ni waiguaga riu ni ngwenda ona nie kwirunga waka kaumbu haria ogo ni ibuti rirathie kuhurwo ri onawe wiki uibuti ni tariu ngirerwo nginya mabuti ni njikite atia ni hurite tondu urenda kwigurira kamubuto gaku ndurenda gucoka na pride ya kwigurira ati gaka ni nie ndiguriire no mbeũ njĩthĩ wa mirora mutumia na muthuri marehinyanĩrĩria kagombe karia matigĩtwo nako noko karakamwo iria rĩendio na andu othe niko marorete. Ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ gwiciria ni tukwenda kumomĩrĩria maumĩre na marute mawĩra na especially gutia maundu maria mekuo thiini wa bururi. Uguthikiriria andu amwe makiaria miario ukaigua miario ndirakinyanira ni ukuigua ni aruma muciari na to muciari akuruma ni akuruma nginya atongoria no reke tuge atiriri rimwe na ithuĩ tutikoragwo turi kionereria kiega kurio tondu hari irumi tuiguaga ugathie public gathering ukaigua mundu ni aruma uria ungi na ndoi mbeũ njĩthĩ no ikirorete no irathoma andu maikara thi ramine kana ciathire igicina cukuru no guo riu koguo twina jukumu nene ya kumathomithia no reke tuge kanitha ni irageria na ni irageria no haria tukwenda crack the nut ni kuhota gucommunicatera kwi mbeũ njĩthĩ. Atirere apostle tuonire kaundu taro no turakinya thiini wa ng'enda ni kuona ciana twina njenga tumetaga mationete kimera kia mukorofia maciarirwo muthenya uti ugithikiriria urauga wa wonire Teresa 1981 ukaigua nake professor wa ujiri wa honokete 1985 utakijire 85 ni miaka mingi mihituku ukona uhoro wa kwaga gutea nginya maguta wakonta makanitha-ini ukona ukoragwo kwina njatukano gatagati-ini ka mainstream ugakora ire evangelicals ugakora andu meamiamo na ndanorio umwe na ngwiciria kuria muri thiini wa university turenda mugikanya mwena wetagwo
kucia religious studies yatuga ngai ni umwe niki tuonaga ciungano nacio cie nyingi ikoro gicabuo ngai umwe kucia kiu ni kiuria hihi ndikana gikiandikirwo marwa ukona mundu tari kiene ukona kiruma president akaruta protocols ukona nijwitiwe no o aria mutungataga nao makarugama na magokirira magitumira wabici ira nao mahetwo ne ngai irumi nginya thiini wa ngenda na mundu ndramenya ati ungihoteranio ni nyawe ugwetire state it doesn't matter kana uri kanitha-ini kana igukora o haria uri na ukorwo ni anake uru muno aria nao makorwo makirora horo ucio wigie the tranquility horo wigie uria guikaragwo ni haha mutungatiri apostle Teresia tureire ikinya ati muthamaki tutigutea maguta na kwiragwo ati ndukagaithio ndiweka ni ngukioro muno maguta maria turahegete where do we start itondo tugire muthe tugithome ito twitikaniirie ati gutire mundu ndiritu ni agwite apostle ni magwite arutani ni magwite ateti ni magwite riu niguo twikinye ri where do we start ngirora uhoro ucio wega ri ithuĩ twĩ ciana nĩ twabundithirio mũno uhoro wa gũtĩa arĩa me igũrũ ritũ na ngwĩciria ithuĩ twĩ metha ĩno ngwĩciria tũngĩaria language ĩmwe tũĩ mũndũ wothe wĩ igũrũ kana nĩ mwanake mũnini no Ngai nĩ amũtĩithĩtie no mũhaka tũmũhe gĩtĩo ũguo nĩguo tũĩ thutha ũyũ nĩ gũkĩte kĩndũ gĩtagwo democracy yoka rĩ andũ makenda kwĩyatha na andu makenda kwi express na hau niho hagĩire thĩna ithuĩ generation itũ rĩ gũtiarĩ na kwi express turerutire tũrĩ agima ona mbere ya ciari hena maũndũ tũtarĩ twamoria kwĩna kĩũria tũtarĩ twageria kũria ciari no ikiona ndio batu kũria kaga kũria ni ũrakiona nĩ kĩo gĩkĩ no warora nũ ũroria ukamenya haha ingĩkinya haha niyo ino no mothe ithuĩ tũrĩ aciari nĩ ithuĩ tũracokia ciũria icio twaremirwo nĩ kũria rĩ nĩcio ithuĩ tũrorio na Biblia ĩno Ngai rĩrĩa amĩheanire na nĩ nyendete kũheana illustration ĩno Ngai rĩrĩa aneanire Biblia ĩno na akiuga gĩkĩ nĩkĩo kiugo gĩake na kĩrũmĩrĩrwo rĩ ndaheanire kĩngĩ gĩa gũcompare aheanire kĩmwe na akiuga it is either you follow or you don't ũguo kwa Ngai gũtirĩ democracy na bũrũri wothe na andũ othe menda democracy no mũhaka more tondũ nĩ roho hena roho wĩtagwo wa anirure nĩguo koragwo ũgĩtawara andũ acio marenda gũkorwo mena democracy roho wa gũkorwo matikwenda gũkorwo rungu rwa mũndũ matikwenda gwathwo nĩ marenda mũnene akĩario nao makaruta opinion ciao teke tu ngũrũgamia tu o hanini ũkũnyitĩrĩra hau apostle nyambe thiĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a twaria na Victor Kĩnothia nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa mwena wa Mũrang'a Victor Kĩnothia wĩ mwega tũtiĩrĩgaine no ndakĩona Ngai no kũmenyereire na kwĩna covid nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Gatanga thengio muno Nderitu Waihũra na nĩ motoguo auga tũtiĩrĩgaine na nĩ njũĩ ũngĩrora thutha wakwa nĩ ũkuona twĩna athuri a kĩama na twĩ mwaki wa ndaka-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga gũkũ nĩ mũciĩ kwa ndagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Royal Media na igongona rĩrĩa rĩrekwo ũmũthĩ nĩ igongona rĩa nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio nĩ athuri aya ndirenda kwaria mũno na ngwenda twambĩrĩrie na ũrĩa gũtũmenyithania nĩ athuri aku maku wambie na marĩtwa maku na hihi ũtwĩre ũmũthĩ nĩkĩ tũreka gũkũ nĩ wega mũno Waihũra njĩtagwo Njoroge wa Mũgo ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Gakuo wa rika rĩa Maina na nĩ niĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa bũrũri wa kĩama yumĩte Marumanet Laikipia ũmũthĩ nĩ tũkĩte haha na athamaki matongoretio marũgamĩrĩirwo nĩ mũthamaki Dominic Foro wa Ng'era na atonyi marũgamĩrĩirwo nĩ director wa kacha wa kĩama Kĩgocua wa Imeri na athuri a mĩhĩrĩga yothe kenda mũihũru kuma kaunti ciothe na twĩna athuri a ndaka-inĩ mwaki wa ndaka-inĩ na athuri a Mũrang'a ona tũhĩ tũmwe tũnini tũrũgamĩrĩire ciana ũmũthĩ tũkĩte haha tondũ mweri February 7 mwaka wa 2017 kũrĩ igongona rĩarutirwo haha nĩ athuri makiuga nĩ rĩa kũruma SK Macharia
na rĩarutĩirwo mwaki-inĩ ũyũ, na mwaki ũyũ ndwarĩ na mahĩtia. Ona kokorwo nĩ kwarĩ na mahĩtia, igongona rĩu rĩtiaheanĩtwo rũtha nĩ kĩama, na igongona rĩu Mũgĩkũyũ ndarogaga. Koguo mũthĩ tũkĩte kwĩra bũrũri witũ wa Kenya atĩ Mũgĩkũyũ ndarogaga. Wa kerĩ, tũkĩte nĩgetha mũthamaki atherie mwaki ũyũ na atherie athuri a mwaki ũyũ ũcoke kũrutĩrwo magongona ma kĩama. Tũkĩte tondũ twaruta igongona rĩrĩ rĩnyitithanie andũ othe a Mũrang'a na rĩnyitithanie kĩama, na kĩama gĩothe arĩa matarĩ haha magĩte gũka nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩa COVID-19. Koguo tũtirĩ aingĩ, tũrĩ athuri anini arĩa meho mĩhĩrĩga kenda mũihũru, tũnyitĩrĩre bũrũri wothe. Ningĩ tũkĩhoya Ngai, nĩ tũkũhoera ciana ciothe cia tũhĩ iria irarĩkirie kũrua hĩndĩ ĩno ya kĩng'ũki, na nĩ mekũhoerwo, na nĩ tũkũhoya kũgĩe na thayũ, na ciugo iria ciarĩtio haha nĩ tũkũhoya Ngai acinine. Thai thathaia Ngai thai, na Kĩgoci wa Waimĩri nĩ egũthiĩ na mbere na gũtarĩria kĩrĩa tũreka ũmũthĩ. Thai. Nĩ wega mũno. Niĩ njĩtagwo Kĩgoci wa Waimĩri wa Kĩgoci, mũthuri Mũngarĩ wa mbarĩ ya Nyaga, na ngĩrĩ mũthuri wa rika rĩa Mwangi, ngagĩciarwo nĩ Maina. Nĩ tũkĩte gũkũ niĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ ndĩ director wa culture. Nĩ niĩ hetwo wĩra ũcio ta director wa culture, na ndĩ mũtonyi namba ĩmwe thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ, na nĩkĩo tũkĩte haha nĩguo tũhorohie o ta ũrĩa rĩrĩa ndaheirwo ngoima yakwa ya ũtonyi nderirwo wĩra wakwa nĩ kũrathima no ti kũruma. Rĩu tũgĩũkĩte tũrathime riko rĩrĩ, mwaki ũyũ wa gũkũ Ndaka-inĩ Gatanga Mũrang'a, to mwaki ũyũ tuĩkaga nĩ warogirwo, na kuma hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka 3 ũtarĩ warehwo mbũri, gũtarĩ kwarĩrwo mbũri gũkũ. Koguo nĩ kuoneka arĩa marĩ ho mendaga kũruma mũndũ na marume mwaki. Rĩu tũgĩũkĩte haha nĩguo tũtherie, nĩkĩo tũkĩte na thamaki na makarũgamĩrĩrwo nĩ boro wa ng'era, nĩguo tũtigakorwo tũrĩ andũ aingĩ, nĩkĩo maikarĩte mateti, na nĩkĩo na andũ acio angĩ twĩrĩte maikare kũrĩa rũgongo, na ithuĩ tũikare haha tũrute igongona rĩu. Ngoima ya mwĩrĩ ĩmwe nĩ yũkire, na gĩtũmi kĩa ngoima ya mwĩrĩ ũmwe yũke nĩ tondũ haha nĩ hatheceirwo kabũri kamũnyuko kairũ atĩ nĩ gakũroga. Kabũri gakuire gatarĩ na gĩtũmi, tondũ Mũgĩkũyũ ti mũrogi. Mũgĩkũyũ atigire kũroga ta mĩaka 700 mathiru. Koguo ngĩigua mũndũ auga atĩ athi kũroga ng'ania, ũmenye ũcio ti mũthuri wa kĩama, tondũ kĩama gitũ kĩama gĩtirogaga. Na tũrenda gũka kuga SK harĩa arĩ chairman wa Royal Media, niona ndiũka nĩ njĩrĩga kũmuona, tũtiĩrĩgaine, no ndĩrenda kuga akorwo akĩmenya nĩ mũndũ mũrathime, na nĩ mũndũ ũhoroheirio, na mũciĩ wake ndũrĩ na thĩna, na andũ othe mamenye ti mũrume. Tondũ ona akorwo eragwo anga nĩ ageithanirie na Raila rĩ, ona mũthamaki witũ Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ mageithanirie na Raila, na bũrũri ũgĩkĩgĩa thayũ, andũ magĩtiga gwakia mwaki bara-inĩ. Tene tũgĩthiĩ Nairobi tũkiuma Naivasha, twambaga kũhũra thimũ tũkoria nĩ makĩtie mwaki, no rĩu tũtiũragia mũndũ ekĩra ngari maguta agathiĩ Nairobi. Koguo ngeithi ici cia mũthamaki witũ wa bũrũri nĩ ciambire gũtũhe thayũ wa ihinda rĩrĩ, nĩguo tũhote kũruta wĩra na mũthamaki ahote gwaka bara ũguo akĩte gũkũ Central Province. Koguo na SK angĩkorwo mageithanĩtie na Raila rĩ, na mũthamaki nĩ ageithanie na Raila, o mũndũ marĩgeithanagia na mũndũ, tondũ kũrĩ angĩ marakĩgeithania na Ruto na nĩ makĩũĩ Ruto ũrĩa ekĩte rĩ. Ona tũgĩũke tũkĩroge, tũtikũruta wĩra wa kũroga andũ aitũ, na tũtikũruta wĩra wa kũroga rũrĩrĩ rwitũ. Mũgĩkũyũ ti mũrogi, Mũgĩkũyũ nĩ wa kũrathima, na nĩkĩo twĩ haha. Nĩngwĩta mũthamaki boro wa ng'era, tondũ wĩra wake nĩguo tũkire, ithuĩ tũkire kũmũnyitĩrĩra, tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire thamaki othe ana. Ũhoro wa Njathi wa Mbatia, mũndũ ũgwĩtwo Thiong'o wa Gĩtaũ, na mũndũ ũgwĩtwo Kariũki wa Kabũe, nĩwe wĩ haha na nĩwe ũtũmirwo nĩguo arute igongona rĩrĩa rĩho. Mũthamaki. Thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai, thai thathaia Ngai thai. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Dominic boro wa ng'era, ndĩ mũgaciko wa mbarĩ ya Njũnũ wa rika rĩa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi, ndĩ mũthuri wa kĩama mũkristiano, Mũgĩkũyũ mũkristiano, na ũkenagĩra ũhonokio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na gĩthaku nĩ kĩa njoki. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte mwaki-inĩ ũyũ wa Ndaka-inĩ
Gatanga Murang'a nĩ ũndũ wa kũruta kĩgongona gĩa gũtherithia gĩa gũthahũra. Igongona rĩrĩa rĩarutirwo haha nĩ arĩa marutire nĩ ũndũ amwe matiakoretwo mamenyete atĩ mũgĩkũyũ ndarogaga, ona arĩa marĩho makamenya na makerũthĩria na magatũma hagĩe na thahu. Tũkĩte gũthahũra igongona rĩu na gũtherithia nĩguo mwaki ũthiĩ na mbere. Thĩinĩ wa mũtaratara ũcio nĩ kwagĩire SK Macharia chairman wa Royal Media agĩtuĩka igongona rĩarutirwo rĩa kũmũruma, na rĩu ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama twĩho kũmenya na kuonanĩrĩria mũgĩkũyũ ndarogaga, na rĩu tũgathahũra igongona rĩu rĩarutirwo, tũgatherithia igongona rĩu nĩguo mwaki ũkorwo wĩ mũtheru, tũgatherithia ciugo thĩinĩ iria ciatonyire matũ-inĩ ma andũ, ona igĩtonya thĩinĩ wa Macharia we mwene na andũ ao, tũgatheria na nĩguo tweherie ciugo icio thĩinĩ wa meciria mao, mamenyage atĩ mũgĩkũyũ ndarogaga na rĩu mũgĩkũyũ nĩ athahũraga. Ngai nĩ watũheire ũhoro ũcio wa gũthahũra, na rĩu nĩ igũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkũruta kĩgongona kĩu. Rĩu twakĩhoya atĩ thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, thayũ thĩinĩ wa na nĩguo tũgĩe na gũkindĩrĩka maũndũ-inĩ mothe. Oyai moko maitũ na nĩguo tũthagathaie Ngai wa Kĩrĩnyaga, kĩa Njahĩ, kĩrĩ Mbirũirũ na mũtambũrũko wa Nyandarũa. Nĩ twagũthathaia mathaa maya tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ndaka-inĩ nĩ ũndũ wa gũthahũra thahu ũrĩa wekirwo nĩ ũndũ wa kũroga, o hamwe na kũruma mũthuri ũgwĩtwo SK Macharia, o hamwe na kũruma thĩinĩ wa maũndũ mothe na mawĩra make. Twakĩhoya baba witũ ũhoro ũcio Mũrungu ũrĩ tha, nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte ũndũ oro ũmwe tũgakũhoya nĩ ũgatũhingĩria ũtũthahũrĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, namo maũndũ mothe maikarĩte magatũma arĩa maiguire ũhoro maikarage na guoya-rĩ, nĩ twathahũra matũ mao maũndũ macio maiguire, rĩu maigue roho wa Ngai, maigue wohanĩri wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, ona irathimo nĩ ikũgĩa thĩinĩ wa mũciĩ wa Macharia hamwe na andũ ao, ona mwaki ũyũ, ona arĩa marutire kĩgongona kĩu nĩ twamathahũra, na nĩguo nao maikarage marĩ atheru na maikarage mamenyete atĩ ũhoro ũcio Ngai arĩkia gũthahũra ndũcokagĩrwo. Thai thathaia Ngai thai. Bũrũri wa Kenya naguo athuri nyũmba ya mũmbi handũ hothe ĩrĩ ĩthahũke. Thai thathaia Ngai thai. Nakĩo kĩama gĩthiĩ na mbere kũruta magongona na gĩkage maũndũ ma gwĩtigĩri Ngai, tũkĩhoera ciana citũ iria iraruire ihone wega na ituĩke rika rĩa barakoa. Nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa tũramahe tondũ no mũthĩ twĩkĩrĩte barakoa. Rika rĩu rĩrohona na rĩgĩe na mĩtugo mĩega na rĩtikakũgwatwo nĩ maũru na manyinyi. Thai thathaia Ngai thai. Aciari ao ona amwe andũ othe arĩa mekuo matuĩke a gũkorwo magĩtĩĩka. Nĩ ngwĩta mũthuri ũgwĩtwo Mũkũna ũkaha. Mũkũna o hamwe na Mũrang'a yothe nĩ twagĩa na ũndũ oro ũmwe atĩ Ngai mwega nĩ athahũra na rĩu gũtheru. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Thai thathaia Ngai thai. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho kwĩ Mwene Nyaga na gũcokia ngatho kwĩ mũthamaki na atonyi othe nĩ gũkinyithia makinya mao gũkũ iriũko rĩa Ndaka-inĩ Mũrang'a, iriko rĩrĩa rĩekĩirwo maũndũ marĩa matũrĩte manyarirĩte ngoro citũ na makĩrĩ aikaria Ndaka-inĩ. Koguo nĩ ndakena mũno tondũ riko rĩa Ndaka-inĩ rĩa thahũrwo, andũ aitũ nĩ mathahũrwo na makĩria mũno mũndũ okĩte kũrumwo gwĩtwo Macharia, SK Macharia, na nĩ ũndũ tũtũrĩte ũtũthecete ngoro. Ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno ta mũndũ wa Mũrang'a tondũ ũndũ ũcio nĩ ũnguĩte na njĩra ndaya na ũgakua andũ na njĩra ndaya. Koguo nĩ nguga nĩ thengio mũno kwĩ Mwene Nyaga, thabarĩ ĩrĩa njaigwo na ikinya rĩmwe. Ũmũthĩ nĩ twarĩkia thabarĩ ĩyo ya Mũrang'a, na no njuge andũ a Mũrang'a tuikare na thayũ na tutikanagĩe na ũndũ ũngĩ wa kũroga mũndũ toguo kwarogirwo riko rĩa Ndaka-inĩ. Na riko rĩa Ndaka-inĩ ngũhoya Mwene Nyaga rĩheo ngoima nĩgetha riko rĩcoke mwenyewe, na makĩria mũno mũndũ wĩtagwo SK Macharia acokwo nĩ thayũ na bamĩrĩ yake
na andũ othe arĩa me gũkũ atĩ ũndũ ũrĩa wekirwo gũkũ wekirwo ũndũ na mũgarũ ũtarĩ na rũtha. Ũmũthĩ maũndũ macio nĩ matherio nĩ athuri. Thengio mũno. Thengio bũrũri. Thengio mũno Nderitu Waihũra no arĩkia kũigua igongona no rĩrathiĩ na mbere, na nĩ ũndũ wa mohoro marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra thaa 7 na mohoro ma hwainĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrehe riboti ĩno na njĩra nyandandũku. Na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ Ndaka-inĩ Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia kuma kũrĩa mwena wa Murang'a na Dennis Kabirũ. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mohoro makĩria horo igongona rĩu rĩrathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Gatanga hĩndĩ ya mohoro maitũ ma thaa 5 gũkũ ruta gũguo Apostle. Yes. He handũ gũkinyĩte ũkũgeragia kuga atĩ democracy atĩ kĩrĩkanĩro gĩtirĩ democracy. Ona ngĩrora maathani marĩa nengerire maathani Musa rĩ thigũcio nĩ kwenda negotiation. No. Na tũragwo atĩ Ngai nĩ mwĩrĩhĩria wĩ gatũ. Yes. Hau noho tũrĩ. Kĩrĩa kĩratũma wone andũ makĩenda kwĩyatha rĩ na andũ makĩenda gwĩka ũrĩa mekwenda rĩ in the name of democracy rĩ nĩ tondũ nĩ maregete gũkorwo me andũ mangĩathĩka, nĩ andũ matarenda gũikara rungu rwa mũndũ, nĩ andũ matarenda kũigua mũndũ. Ti kuga atĩ nĩ kũmenya mamenyete, hena ũndũ mamenyete magakĩra arĩa angĩ. Aca nĩ roho ũcio wa kwenda gũkorwo me kĩrĩa nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩega, nĩ roho ũcio wa gũkorwo andũ nĩ aremi, nĩ ngarari citarĩ kũrĩ na nĩ cia gũthiĩ kũrũnda andũ. Biblia no Ngai akĩheana mĩheanire na watho wayo nĩ either ũboro kana wage gwĩka atĩa kũrũmĩrĩra. It is either you follow, gũtirĩ in between na gũtirĩ gatagatĩ-inĩ. Ũguo andũ aya ũrona mũnene wa bũrũri nĩ egũka akaria na mũndũ ũngĩ agoka akaria na akaria ũru, nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ndoĩ authority nĩkĩ. Kũrĩ kũmenya na gũtĩa. Ĩni ndoĩ authority nĩkĩ. Ũngĩmenya authority no mũhaka ũmĩtĩe, tondũ number 1 nĩ the law of recognition. Position yaku no mũhaka kanitha-inĩ kũrĩa ũtongoragia. No mũhaka nyambe ndĩmĩriko kana kuwa na tungata mĩaka yothe. Ndambire nyambĩte kũrecognize authority. Recognize authority haha ngamĩtĩa na ngasubmit authority ĩyo. Ngasubmit. The law of recognition nĩyo ya mbere. Wamenya mũndũ ũyũ nĩwe wĩ igũrũ rĩaku, onokorwo nĩ pastor tarĩ mũthomu tawe, ukamenya niwe wĩ igũrũ rĩaku, ukamba ukarecognize that authority na gĩtĩ kĩu Ngai amũhete, ukamba ukahambo hau, ugacoka ugasubmit. Mũndũ ũcio angĩaria, ni ithuĩ ũrĩa twabundithĩtio nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ mũnene angĩaria mũndũ mũnini ndangĩcokia. No ti kuga mũndũ mũnini ndarĩ na njĩra ya gwetha ũteithio. Nĩ kuga mũndũ mũnini no agerere the right channel nigetha akinyie grievances ciake atekuonekana nĩ aratwara kĩndũ gĩtagwo disrespect. Ũguo nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cingĩhũthĩka na mũndũ athiĩ akararie ũguo gũkugĩtwo atekuonania ta aratuĩka unruly. Ngĩcoka gwĩ kanitha njuge atĩrĩrĩ, roro ya kanitha rĩ kũrĩ society nĩkĩ? Roro ya kanitha kũrĩ society nĩ kũmacokia na kũmarehe gwĩ kĩndũ gĩtagwo spirituality. Nĩ kũrehe andũ kwĩ roho ũcio wĩtagwo wa spirituality. Na roho wa spirituality rĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũnene mũno gũkĩra kinya watho wa mabavu. Thirikari yathanaga na watho wa mabavu tondũ power yo menayo. Waigua president niwe commander in chief, nĩ kuga atĩrĩrĩ no akuoe wĩ harĩa ũrĩ na gũthondeke kũringana na ũrĩa egwĩciria nĩguo kũndiru nawe kwa ihinda rĩu ndagĩka ĩyo. We niwe commander in chief. No kanitha-inĩ mũndũ okarĩ tũmũingĩraga ngoro yake kũgerera ndeto iria tũkũmwarĩria cia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Mũkamũbanga. Twaingĩra ngoro-inĩ yake rĩ we niwe ũka na mũcinga akoiga nĩ ndatũitua ndigeka atĩa ndikoraga na ndikaũkua rĩngĩ, akaiga indo ciake ciothe thĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa ngwenda kuga in the society kanitha nĩ wa bata mũno tondũ kanitha nĩguo ũrehaga change kũrĩ mĩtũrĩre ya andũ. Mũndũ ũrarĩ mũici aingĩra kanitha agatuĩka brother, mũkamũcenjia ngoro. Agatuĩka brother. Mũndũ ũrarĩ mũmaraya mũirĩtu ũrarĩ mũru mũno agatuĩka sister na agatuĩka mũndũ mwega mũno. Mũndũ ũrarĩ mũrumani buroti ũgakora nĩ ta mũrũthi nĩ nyeki ũrarĩa,
uhorereirio kanitha-ini. Ucio niguo wira wa kanitha. Na njoke njuge atiriri, thĩ nĩrĩ maũndũ maingĩ mũno, ona bũrũri nĩ ũrĩ na mapito maingĩ mũno. Rĩũrĩro rĩa mũndũ wothe nĩ harĩa aitũrũragĩra spirituality yake. Rĩũrĩro rĩa mũndũ wothe rĩkoragwo harĩa arĩithagio kĩroho. Ta rĩu ũrona gũthũkĩte ũguo, kwĩna andũ mena thĩna mũno, tondũ kinya pastor ũrĩa athiaga gũitũrũrĩra mathĩna make rĩu ndangĩmuona. Kanitha kũrĩa araingĩraga ona aga gũkora pastor akainamĩrĩra akarĩra, rĩu nĩ kũhinge. Ũguo rũrũ ya kanitha thaa ici nĩ ndũgamie, na rĩu yarũgamie ũgakora nayo society nĩ yaumia. Rĩu kwĩna andũ maraumia mũno tondũ matirĩ na bũrũri wa rĩũrĩro, na kanitha Ngai aheanĩte kĩgongona gĩkorwo kĩ a place of refuge, is a place of comfort. Mũndũ ona atarĩ gĩa kũrĩa nĩ athiaga kĩgongona-inĩ akarĩra, akaigua ngoro yake nĩ yacokwo nĩ thayũ, tondũ nĩ amenya he mũndũ anengera burdens yake, he mũndũ anengera mĩrigo yake. Ũguo rĩu mũndũ ũcio akainũka mũndũ relieved na mũndũ wĩna thayũ, mũndũ kwĩrĩirwo. Comfort yake koragwo harĩ andũ a Ngai, mahoya ma andũ a Ngai, andũ a Ngai kũmwĩra ũkai tũhoere family fulani, agoka kanitha-inĩ akarĩra maithori ma ruo, akaigua nĩ comfortwo nĩ Ngai, ahonagĩra kĩgongona-inĩ. Mũndũ wothe wĩna thĩna kinya ũtarĩ gĩa kũrĩa, ahunjia nĩo mahotaga gũkusanya andũ, rekei tũgũrĩre andũ aya gĩa kũrĩa, na gĩkaigwo hau kanitha-inĩ. Mũndũ ũtarĩ gĩa kũrĩa goka akeyoera. Rĩu thaa ici comfort nĩ thiru, comfort nĩ thiru. Na he kĩũria ũririe woiga atĩrĩrĩ, kingship na priesthood rĩ citwaranaga atĩa? For every king there is a prophet. For every king there is a prophet. Na nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri wothe wagĩrĩirwo nĩ gwathwo nĩ andũ acio erĩ, priesthood na kingship. Kingship na priesthood no mũhaka itwarane. Kingi wothe nĩ ataragwo nĩ mũnabii, nĩ aiguaga thauti ya Ngai, na thauti ya Ngai nĩwe koragwo supreme. Korwo no ũririkane mũthamaki wetagwo Joashi rĩ, rĩrĩa aiguire Elisha nĩ mũrwaru rĩ, na akĩmenya mũndũ wa Ngai ahana ta arorete gũkua rĩ, atenyerire gwake, agĩtenyera gwake, athia mũkoro ũrĩa arwarĩte rĩ, Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kings, 2 Kings 13, Biblia ĩrauga ugire atĩrĩrĩ atĩ my father, the chariot of Israel, the horsemen of Israel. Bwana asifiwe. Akiuga ugaga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe ũrarĩ ngari citũ cia mbara, ũyũ nĩwe ũrarĩ ũtoria witũ, tondũ ũyũ nĩwe tũrokaga kũrĩ we tukamũria atĩrĩrĩ, igũrũ rĩroiga atĩa, tũthiĩ mbara kana tũtigathiĩ, tũgwĩka atĩa? Ũyũ nĩwe ũrarĩ maitho maitũ. Mũthamaki akĩrĩra mũno. No ririkane atĩrĩrĩ, ona Elisha akomete hau rĩ, nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, akĩmũhe spiritual instructions o ta ũrĩa amenyerete, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya ũta waku ũikie, oya ũikie thĩ na ũgũthe thĩ. Akĩoya ũta wake akĩgũtha maita matatũ. Elisha akĩrakara mũno, akĩmwĩra nĩ wahĩtia, tondũ ũngĩagũtha maita maingĩ, ũngĩagũtha maita matano matandatũ, ũhotani waku ũngĩakorwo wĩ maita mau matandatũ. No rĩu tondũ wagũtha maita matatũ, instructions nĩ atĩ ũkũhotana maita maigana? Matatũ. Ũguo mũndũ ũcio wa Ngai ona arĩ mũrwaru rĩ, nĩ araheana instructions kwĩ bũrũri. Ũguo kingship nĩ yagĩrĩire ĩrũgame handũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kingship nĩ yagĩrĩire kũiguĩka, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na thauti ya andũ a Ngai arĩa nao mararũgama magatũtara na magatwĩra ũrĩa tũgwĩka. Kũrabatara kiugo ta kĩu, na brother nĩ tũgĩtiriha nĩ ndĩkĩhe apostle agĩtũhe ithagumia rĩa wĩtũmĩrĩria. Atĩrĩrĩ Professor Waithima, ũngĩrora ta rĩu andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ rĩ, kwĩna maũndũ mahũrĩte Mũgĩkũyũ na atĩa nĩrĩ tũraririkania ta makanitha matakagwo, tondũ ũngĩroria ona kwĩna nginya ndeto cia COVID, andũ arĩa marakararagia aingĩ, na njũĩ Apostle Rondike meciria maku mahana atĩa. Ndĩrakinyĩte handũ ngeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ kanitha itarĩ ciagĩakwo Gĩkũyũ-inĩ, tondũ ndĩraigua no kuo irakwo.
2 succession politics ndiroragia muthuri umwe akiuga ne tukathurangania ndamuria riu ri mwe nao tondu riri ona ngikirora na ikoini ne igana macokagio ona uremi wokararie kuri uthamaki muno igikoini atukora succession politics nita hede yawe yathi yakwetwo hi ame kuimwo yathi tuhekenye no engi tondu ane waremi gwakinya nginya ona gutiri nita andu makeria nita muthamaki athamire Kenya tondu kuona nginya atongoria rimwe makeria tita mararia makiririkana president yeku kudukwa na economy yari njega muno ya kahoa ya mashani ya iria igithira muthenya umwe woro igimahwa ma beniko kuririkana kuria kwendaga iria ate gwatwaritwo tissue milioni 6 niguo kiganda kia iria giku ukarwa maundu macio ona thini wa haha na ngorwa makanitha ma mbere mahandwo gikuyu-ini ni haha maundu na tugakorwo turi o uthamaki-ini tondu ngitara turataraga kuma since thutha wa independence founding father Jomo Kenyatta president Mwai Kibaki riu tuna president ona hena andu marauga ona riu no kono mugikuyu guka ona kwa rio president no gakora kuri ona horo cio wokararia ugakora nginya macukuru mara makirwo ni aciari aitu ati ciana citu itingithomera kuo no iheirwo ga percentage kanini muno ida kane mango kane alliance kane ki universities kura thomithia wakora universities ire ugikoire no citungoragio ni andu andurire ingi no ugikora university eja wa ikoini mugikona karogira ndangeheo giteko wira gukinya ati ona registrar kuria mukoragwo na muno public universities angirutwo university gikoini atwarwo kundu kungi ndetikagirwo riu maundu ma professor tukindeithie kumanyita no tutoro thabaki-ini ona indo cioka resources no turathina tubati maundu ma tubati gwikata reke tuge atiriri ndura ni university no maundu ni marito na reke njoke he kiurio kuritie na apostle acokia wega muno ugithikiriria miario rirario especially ni atongoria rimwe a kanitha na nyambe njuge atiriri bitika iria tui nayo ya covid ma ni maundu maritu turagerera ta bururi na ndigwiciria kuri muthamaki ono mwe ukiraga ugakoma toro mwega tukigerera thiini wa covid and twagirire no kumahoera muno tondu urageria gwiciria giki ni king'uki giukite ni kininire andu na gitiracagura kirathi gigathandura kanitha tondu ni tukiuginya kanitha yari na atongoria othe a kanitha hau mathiete muno ugacoka ugathie kundu kuria kungi in society king'uki giki gitiracagura kane urban matauni-ini kane migunda-ini icagi-ini na wacoka weciria ati he gikundi gicaguritwo na kina interfaith council ya response ya covid aria marateithia magateithia gutara atongoria hiyo niguo tugwika no niguo tugwika and so forth wacoka mutongoria thie auga o niguo tuonete no o niguo ndaritwo uria tugire ati mutongoria ni aguthikiriria ki mataro ma experts ugacoka ugathikiriria andu angi ni marugamire o tiguo guguthie ni tondu wona nona gwiciria toria apostle auga all those grievances kuri uria ingigererio ukira kurugama TV-ini kwajia ku address munene tondu no nginya umenye munene uyu ni wira uriku raruta tondu ni wira wake areka wira wa bururi tu wake ni wira wa bururi araruta tondu tugire thirikari one of the cardinal things is to mind about the welfare of its people na riu angikorwo protocols cia covid o niguo irauga ri o niguo twagirira ni kurumirira na tungikorwo na grievances hari undu tungihota gwika atia ucikinyia njoke njuge atiriri kanitha ona wahingwo ri building ni ohinge
na apostle nio na ni njui na ni building tio kanitha kanitha ni ngoro cia andu kanitha ni ngoro cia andu ni etikia ndirathikagiriria muhunjio mwe wa kuma Machakos riria gwatuikire guthio kanitha ri ara device innovative way kanitha no urathie na mbere na gutungatira ki so ngoro ni Bible study groups kana ni magucemania virtually kana magucemania handu kiharo-ini ni marahoya andu atano mundu twahunjia na WhatsApp na mundu ni akuhunjia na WhatsApp taru nie no ngwire atiriri unjuririe kiuria kai professor mahonokaga ni mahonokaga riria kwahingirwo in March 20 last year jikaraga in a block of flats twacemanirie turi andu tukirana atiri riu tondu karina cia hingwo ri hindi o ithomo cia TV tiagiukite muno tiari machua nditoria ikoretwo tukiuga atiri ni tugukona service tugithie tukiria chivo kana atwitikirie na tugitikirio twahunjagiria haria thiini wa block of flats o mundu akarugama balcony ciake na agekatia na tugathikiriria kiugo na koguo ati turi ahunjia na turi pastor ni twagirwo no gwiciria innovative ways of ministering to people. Haya joke he kiuria woria na woria kiuria tiriri ati mugikuyu kana mundu wa ruriri rungi athie ina kuria wira in a certain place kuri okuregwo kuri ndeto icio cia ukabira nie ngiaria ugati the merit is what matters a lot na wanaigua andu makiuga Mwai wa Kibaki agitutongoria ri ndanaigua andu makiuga gutiri mundu woragia atiriri Mwai wa Kibaki ni wako na twina andu aingi a muthemba ucio maratongoria institutions na kambuni na ti aruriri ku kambuni iyo eri na kambuni iyo ni ireka wega gutiri mundu woragia as long as mundu ucio ni areka atia ni araruta wira wake na koguo ri ona ithu tukiruira maundu maria turaruira ri turirikanagia atiriri it is not the tribe ati nie de mugikuyu koguo no nginya njikwo atia reke twambe twiciria atiriri what is the output guthie gwika atia ni maundu mariku performance direciria horo wa ni undu wa kambuni ino ni undu wa university ino ni undu wa kina na kina tribe ne wega gwiciria horo wa ukabira tondu tukiria gikuyu na aria angi no uririkane atiriri kambuni wona ya succeed ndire kabira na bururi ni weka atia na wataitheka ogo ni university mundu uria ramitongoria as long as ni akuruta wira wega ri uguo niguo tureka atia turenda apostle tukorwo tugikiria na tugucokereria na andu maroiga na njui hare nduka uri kinyitithane to njui no nyende nginya kiaririe muno ona andu marakihura biacara ni undu wa maundu maria makigite hinya na hiyo na kana ni micenjerio na biacara ni irikitie gucenjia ni ndenda uritura kugu muratumira njira iriku cia kuhunjia the to muratu na nyumo disrupted disruption hena muthuri murata wakwa witagwo Joseph Njoroge ndio kana wa Life Reformation Center ajiraga ati riu take miaka iri nayo ni ambia kingatwo kanitha itondo ndio kurikana kuna ndi kweli wotere ni akamengania ona akitongoria kanitha munene akija no mendera igatirwo kanitha no we nake ni akoretwo thama marathie fashion kindu miaka 3 mithiru riu ajiraga ati we understand ati riu ne ngai urathire kuri andu ni areherire guku muga ni murakora ri acha riu kumuri muherwo uhoro kumuri na muigue kundu kuingi ni nguthikiria apostle tauni kuna hindi thikagiria apostle ngahuna ngathama ku ngathie kwa Reverend Pastor Njoroge ugathie ruraya ugathie kuria kungi hi na mahunjio ningi makaro thiini wa YouTube no urithikiriria mahinda maria urakenda hi no njira iriho ya kuga atirire wao ngweria andu kuma comfort ino no njuke kuria mari njui apostle ni ukorwo ugitumenyithia maundu macio kaida atari hara tukuikiria tugicokereria riri ikereka rito ria mwisho na njui Brendan ndikiheo kiugo ni atungatiri ndingi wagithomithia ithagumia na kundu kwina maguta
twikirie tugicokera kaitha tari harayo tugicokereka riu ikireka ritu na muthuri wa tugeithia muno etagwo Martin wa Janet tumuta Martin wa Janet ajira ate oigire de kuma ave athikiririe ni andu ingi muno maratwarikira riu ri apostle andu ni mararuta kanitha tondu riri ati kira kiratuma wone andu magitia ndumiriri ci kuri andikia mohoro ona arunanyu ni tondu riu ri andu ni meherire out of mind out of sight andu marehire kurehe kanyamuni kundu guku no kombora tukomboraga riu ni mwene nyumba roiga acha nengo hingure stalls cia kwendia nguo riu ngeuria atiri kai mutari muratuthomithie kuigana ati apostle uraugire ati ni Paulo ati nyendaga murute niguo nyone gya kumuthaithanirira kamta tuthomithitie kuigana ati to nginya nyone apostle ndamuna TV ni ndamuna Facebook kana YouTube ati covenant ino ya kuruta as a principle ni kuruta yes ni gwenda gwiciria ndikwenda kuga andu matirutitwo no ni gwenda kuga ni hari kanyamu kaundu getagwo ka ignorance fulani na andu kwaga gwitikia na andu kwaga kumenya undu mwe Biblia yugaga Deuteronomy 8:18 Ngai yugaga atiriri it is me who teaches your hands how to make wealth. Ngai ni wotufundithagia guthondeka utonga ungirega Ngai akurute guthondeka utonga ri ndungihota kumenya and one of the principles cia guthondeka utonga ri ni kuruta ndukionaga mundu anyandikira ona ati kaigoma arathimaga ndurika Ngai akakurathima andu ake ati ndoka makagiginyana no kona ndurika iragia kugea mitoki nitari kuraciria raracirio no mundu uri ati numwenyihia na maundu maingi akona kataragiginyana muno riu ri agigagia kanyamu niguo undu uria ngwenda kuga ni atiriri principle ya giving ri ya principle ya wealth nigetha ugie na wealth ri no muhaka korwo wi principle ya giving. It is a principle ni kuri andu matingigia kindu tondu kwina maundu mamafingaga kwina maundu mamahuraga taru ndiraugire atiriri hwae na ndirahunjirie horo uyu ati korwo andu aria hoi muno Ngai aheaga andu mbeca ni undu wa kuhoya ri intercessors mangitwarithagia ngari iria njega to ni ndanona andu mahoyaga mathaa 10 mfululizo hau ngira hoyaga thiku 40 akorirwo ni mutumia wake akimwira ni ndigugutiga guku ndona to gukua 40 days ni uria hoi ni arona no muno na tunyamu ni ndaigua hoire buru na gutire kindu ena gutire kindu arona riu ndirenda kuga ati kuhoya ni kwega no kuhoya tikuo kurehagira mundu indo principle ya kugia ni kuruta utongani wa Ngai kana wa ngoma utongani wa Ngai Deuteronomy 8:18 nigetha ukirieti wealth no muhaka korwo waine na Ngai tondu arauga niwe ukufundithagia guthondeka utonga iyo ni Deuteronomy 8:18 na Ngai agigufundithia ri urumirire principles ciake ri na principles ici ni irumagirirwo kinya andu matoi Ngai ugakora tariu ni thiri ni thiri ndaikarire handu no hindi ngikora ati mauma example moime itura ria Nairobi mathie na Ikuru nigetha makahingura wira matanamba kuhingura wira mambaga kuria atheni itura riri meha ciana cia ndigwa guku cieha makamba magatigirira ni masi shughurikira ni masi hegea kuria na gya kunywa na maka make sure ihinda ria megukorwo magiset na makiambiriria biashara ciao nio marihunagia andu acio nio marimikaga sure ni marari ona makihoyaga ng'ombe it is a principle madie itura riu ritingi marega siringia itura riu ni igongona maruta ni igongona maruta na itura riu ni ria metikira itura riu ni ria maiyukia tondu moka kuruta matinoka kugira moka matagurizite kuruta ti kugira principle ya Ngai ri ikoragwo ari guskata. The more you scatter, the more you gather. Withholding mbere ya Ngai ri itumaga uture uwithholdete uguo unyihitie no andu aria maskataga makaruta ri acio ni maheagwo ugitwo muitangi no ni kuri principle nacio cia kuruta ti kuruta kila pahali
nĩ kũruta kũ gũtanaha nĩ kũtanahĩte ona gũtanaha no mũhaka ũrore nĩ kũtanahĩte tondũ ũngĩgĩta ndũngĩtanaha kwa andũ aya mathiaga na haha Koinange wĩciria atĩ nĩkuo kũu aca nĩ gũtanaha kĩgongona-inĩ kĩega tarĩu nĩ kũrĩ andũ tarĩu thaa ici kwĩna covid nĩ kũrĩ mũndũ andũ nĩ magĩrĩirwo makorwo magĩcugurika pastor wao arĩaga kĩ nyũmba ĩrĩa marakomborete rĩ ĩrarĩhwo nũ tete pastor atatuĩke nĩ araikio nja TV ĩrĩa mũhunjia hunjagia rĩ nĩ egũthiĩ na mbere kana ndegũthiĩ na mbere nĩ ĩrarĩhwo nĩ ĩrarĩhwo no gakora andũ angĩ nĩ maraugire atĩ ũcio nĩ wathira covid nĩ yoka koguo mũhunjia eba ugakora nake agĩthiĩ mĩeri ĩigana ũna rĩ tondũ kũrĩ andũ mararĩra ugakora nake maũndũ make nĩ mambia gwĩka atĩa kũrũgama niĩ mwenyewe ndĩ product ya kĩgongona na ndĩ product ya giving koguo niĩ nĩ njũĩ kũruta nĩkuo kwamũkĩra na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araruta rĩ he ing'ũki koragwo gatagatĩ gake na kĩrĩa arenda angĩkorwo wendaga mirioni ĩmwe rĩ ũige wĩra wa mirioni rĩ kwĩna kĩng'ũki gĩ gatagatĩ gaku na mirioni kĩrĩa kĩgiragia ũmĩamũkĩre koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna tũnini rĩ ambe wĩhokeke natuo nigetha tũu tũnini rĩ tũhũrane na kĩng'ũki gĩkĩ nigetha kinya rĩrĩa ũkoya thimũ wĩtie mirioni rĩ ũrĩa ũrakũrehera ndakona tarĩ kũiywo araiywo agakũrehera nigetha ũrute wĩra nayo no mũcokerie akwĩhokete tondũ kĩng'ũki kĩrĩa gĩkoragwo gatagatĩ gaku na mbia nĩ kĩeherete nĩ tondũ wa kũruta kũrĩ andũ waihũra mũndũ ũyũ angĩgwĩtia kinya 5,000 ũcio nĩ cira tondũ nĩma nĩ ũramenya ũũ ndamũne ici nĩ ciathiĩ ici ndigaciona rĩngĩ no ngĩakahũra thimũ akoiga ta njĩkĩrĩra 200,000 ndekũrio kinya nĩ ciake oragio njikia haha thimũ-inĩ akauga ĩikia haha thimũ-inĩ cikamuma thutha ihenya ũkona ũcio nĩ arekererio ũcio mũndũ ũngĩmũtuĩria ndarĩ na mbara mwena wa finances principle ya giving nĩoĩ na nĩkĩo principle ya kũreceive enayo gũtirĩ kĩndũ kĩmũbingaga kwamũkĩra amũkagĩra ihenya maũndũ make mathiaga nywe maũndũ make mathiaga magĩrĩte kwĩ andũ kinya maikagĩrio kaigua nĩ atũmĩrwo mĩrigo tarĩu kwĩna covid ũkaigua nĩ ikĩrio mĩrigo ya mirioni 10 na mirioni 20 no ngĩarahoya ya 50 no na icio 50 ndangĩheo ndangĩhokeka nĩ aroneka ndangĩhokeka akageria kuga nĩ mũhonoku akageri kũrehe pastor wao amwarĩrĩrie akageri kũrehe andũ othe gũgathũka maguta mwĩrĩ mũgima akaitĩrĩrio maguta agaitĩrĩrio maguta bago brother nĩ ũraigua ndeto nĩ ngũkũhe example hĩndĩ ĩmwe ndareheirwo mũtumia aheo mĩrigo na aheo na thirĩ wĩra ũmũrutaga rĩu akĩrehwo niĩ ngoro yakwa yaiguire ndirenda kũmũnengera na thirĩ tondũ nĩ njũĩ ndegwĩka atĩa ndekũndĩha no rĩu ndacokire kũigua atĩ atanoka arambĩte agaitĩrĩrio maguta cuba nĩgetha amũkĩre favor na kibali gĩa gũka kũndunya of course gĩa gũka kũhe we nawe Ngai nake nĩ andaithi ndũĩ nĩ ndĩrakĩmenya ndũĩ nĩ ndĩramenya covenant ya prosperity ndĩkoragwo na andũ othe covenant ya prosperity koragwo na givers mundu wina covenant ya prosperity gutiri kindu ona kimwe angihingiririo ni ngari njega we no menyaga ndiru ikiheanwo tondu mundu ucio ni muheani mundu ucio ni muruti indo ciake mundu ucio ndegigimaga akiruta koguo ndũbatiĩ gũ struggle gutiri mundu wagĩrĩirwo gukorwo agi struggle agitindaga agicunguca muhunjia ati muhunjia ndakagura thuti ni gwiciria ni mbia ciaku iria urutaga mbia iria urutaga taithiti ciaku nĩ cia nyũmba ya Ngai na hĩndĩ ĩrĩa wacirutire hau niho mwarĩkanĩirie na Ngai kũrĩa Ngai akũrathimaga nĩ akũrathimire no ũrĩa irahũthĩka ehera we kuwa tu mũrigo wa kũmenya atĩrĩrĩ nyũmba ya Ngai nĩ ĩrarĩhwo mũndũ wa Ngai tondũ ararĩ nyũmba ya gũkombora na ndararĩ wĩra ũngĩ shughulika we do your part na nĩ ũkuona faithfulness ya Ngai principle ya Ngai ndĩgacenjia atĩ tondũ nĩ kũratuĩka nĩ kwagĩire ahunjioru ndĩrerire andũ hwaĩ niĩ ndigatiga kũhunjia uhoro wa giving tondu nie de giver na de product ya giving by the way dinauga nyumite ko nyumite ndendero itura ria ndendero Kiambu niho njiarĩirwo na nie nderetwo very humble na mathina maingĩ mũno maũndũ maingĩ mũno kũndũ kinya kĩ ndaruonire mũno na we uira nĩ ndĩ testimony ũkũrũgama na ngũciria kwĩna mũthenya njũĩ Joan tũkũbanga
tuguka tu kwariria tu atumia na ciana citu cia iritu na njo ni gukorwo gituhe to mathama itu ni guthira marathira ono horo wigi kano urakihunjia atiriri eke professor ngweheria hanini tondu nyuki ndantu kyoine riu uhoro wigi economics githomo tatwire githomo riu kihana ate tondu kuna ciana iraka cia KCSE ni kuma githomo ni gicenjetie kuna ciana cie mucii kuri mwana kuri muciari kuri arunaku una kiugo kiriko kumera na kumomerio na kweno wigi COVID-19 urakwa embrace technology ni ati amrathomithia ndigaituike ati professor kira ndinamuria kiuria kiu nema na ni thengio muno na riu tondu nitwari uhoro wa githomo twambe tu congratulate twana twa class 8 marekire wega muno result iraumire ira na tumomereria ati giki no kiambiriria hari igerio ingi magugika na nginya magathi university nginya makinyanire haria mundu aigua ni akwenda na ni tukumomereria uguo no guo na ithuĩ twagereire ugika class 7 primary ugithie secondary ugithie level ugithie university nginya hau tukinyete o mundu na njugi atiriri ni undu wa covid mirutire ya wira macukuru-ini university ri ni koretwo no tiganu no ria twatuire turutaga riu turatumira online taru ni thomithagirio gwakwa na arutwo mekagira o igerio o mundu gwake kwao kana haria kiri na tumakagira ku ginya graduation twakinya graduation noguo turaciika because reke njuge atiriri hari mirutire ya wira na nitukugwetete ginya makanitha-ini ri gutiri undu tacenjetio ni undu wa king'uki giki giukite na no ginya to embrace this is the new normal na tondu tutioi gigakinya ri mithomere itu thiini wa university na ni njui ginya there some secondary school makianjiti ginya maundu macio na ginya some primary taruira ni ndiramenyire primary mwe yajetie online classes riria kwahingirwo one mathire na mbere na guthomithia magikiaria na aciari na magithie na mbere na guthomithia thukuru yo ikite wega muno result ciao ciaumaira na kwoguo uguo niguo riu maundu maragikwo na tukwira andu ma embrace technology tondu iyo niyo the future ndirona tugicoka tutiecoka kuria turari ni tuguikaranga tugigacoka tondu atiru ciana uria mwana eciragia ni aguthie ruraya thero university cia ruraya ya aca kwanyu kwina covid gutu kwina covid twina mathina thomera online reke kegwire ka to example ta Oxford Cambridge nduga tetiure mundu ngate ndathie ruraya kurathi atia riu ri ino niyo the greatest opportunity yukite kuri ithue mundu wothe wendaga guthie Oxford na wendaga guthie university iria ingi ciothe cienja riu ni hindi tugucithie tuguturio guku tuguthie turio gwitu karangatha turio ndenderu nigetha certificate yaku ukimiruta ri ukaugaga nie ndathomeire ku Oxford. You know what has happened, the cost of education igathie nathi tondu wathie na kuuja na tondu nie ngithomeire na kuuja ri kindu kiria kinene is a cost of living wa gukombora nyumba na maundu maria mangi mothe school fees is not a problem ena muthuri matwa kwara njirire mwara ikaraga New York wetikie kana orege professor mena apostle apartment ira maikaraga mara ngiri magana matatu mweri exactly mathiete makaiguana na muciari ucio ngi makaunana ngiri gana na 50 ngiri gana mweri riu tanja ni mbeca cigana mwaka icio ni mbeca nyingi riu mwana ndekvatara guthie ku eguthomera guku na ni ndina ciana my friends marathomagira ruraya no tondu riu ni kirathire online ri makiona kanya ga gucoka na guku riu marathomera guku muciari ucio ri akatite cost na kwoguo kiria mundu arabatara ni ukorwo na gadget ongo ne thimo igukihota kuruta wira ongo ne laptop igukihota kuruta wira mundu aguthomera hari ari na ndoi cost to ya guthie ruraya nginya na mundu wi gicagi-ini ri ndarabatara riu kuma kwao athie Nairobi ri hostel kana agikombore nyumba
aguthomera kwao. nä ndä gwä te professor tukäria horo ĩgiĩ economics hihi tu mwagithio muno nĩ CS Zak Kĩnothia CS thĩinĩ wa mathako njĩra onake ndanauma harĩa arĩ na andũ mauga atĩ mũmere kũrĩa mũhunjagia nĩ maraigua ta mwĩna kĩndũ maraigua maranyita kũrĩ ahũri a biacara arĩa atongoragia a mĩtumba kiugo kĩa mũico harĩ mũhũri wa biacara ũrĩa ũngĩkũmeria nĩngũcokia ũgĩtũhe ithagumia ritũ mũthenya ũmwe. Ahũri a biacara a nguo cia mĩtumba kana arĩa mathiaga nyamakĩma andũ a China andũ akũ ithuothe nĩ tũragũthirwo nĩ njanga ĩno no nĩ ndĩretĩkia nĩ tũragĩire na opportunity ĩngĩ tondũ ithuĩ tũtirecirĩtie mĩtumba no yendio online atĩ ũkandĩka mbĩrũ ciaku ũrĩa ihana na nguo ciaku na andũ makagũra. Rĩu o toguo ndagĩtarĩ auga haha professor auga haha maũndũ matiracenjia na ihenya na tutiracoka na thutha. Ũguo we wĩ hau wĩna thĩna mũno ũrarigwo biacara igũthiĩ atĩa tondũ ta rĩu nĩ kũragĩire na kũhingwo kwa lockdown tũgũthiĩ online na andũ aingĩ nĩ mathiĩte online na maga succeed na he ũndũ ũmwe ndĩratinda ngĩra andũ right now tũtirĩ na vision 2030 tũreciria ũhoro wayo tũreciria ũhoro wa vision today ĩyo nĩyo nene mũno. The biggest vision that we have is not vision 2030 nĩ vision today kũrĩ okay na andũ aya arĩ nĩ ngũmarĩhĩra internet kana gũgũthiĩ atĩa nĩgetha mathiĩ na mbere na gũthoma. Ũguo rĩu hau ũrĩ na kĩrĩa Ngai aretĩkĩra ũhutie o mũthenya kĩu nĩ gĩaku o appreciate na protocols cia covid rĩ mũtikariganĩrwo nĩ gũciga nĩ tondũ kinya covid ĩgĩthira nĩ tũkwenda tũgakorwo twĩ hamwe na tukira Ngai ni wega ni tondu wa gutumenyerera na tugicokerie kinya bururi ngatho ni tondu wa kumenyerera raia ayo. Thank you. Kuria ujirire uri wa kuria sita no uri mu member no apostle kuria kihunjagia na ugituhe kigo kia mwisho ithagumia nguya ndahe urutha ni Brenda ni akenjira ithagumia rima ria kuwe apostle anagiuka guku ri ogiturathimaga na kiugo gia witiriha muthenya omothe. Amen. Ni ndakena muno ni ihinda riu ndaheo na njokie ngatho kwĩ Ngai na gwĩ kanitha wa Synagogue of Hope Church haria Kasarani hadio na Ngai witũ ni akoretwe mwega. Uguo no ngũkaribishe kanitha cia hingũrwo ugatucerera haria Kasarani hadio o muthenya wa kiumia ni tukoragwo na ibada na o muthenya wa Jumatano ni ngoragwo kanitha-inĩ niguo ndĩronaga andũ 1-on-1 no muthenya wa kiumia riu turakorwo online thaa 3 cia kiroko kinya thaa 4 tugakorwo Facebook live online thaa 3 kinya thaa 4 na twina programs ingĩ kinya Facebook na YouTube ona twina station twina program ingĩ irara ni other stations na Ngai witũ ni mwega ni mwihokeku no utukinyire kuma our my Facebook page Apostle Teresia Wairimu wa Njenga na YouTube channel ni Apostle Teresia Wairimu na Ngai witũ ni egũkũrathima. Ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ngwenda kwaria rĩ itanathiĩ rĩ ngwenda kwaria kiugo kĩrĩa twathomithirie twĩ Sunday school Johana 14 kumia hau 1. Biblia ĩroiga atĩrĩrĩ mũtigatangĩke ngoro mwĩhokei Ngai ona niĩ mwĩnjĩhoke. Ũcio nĩ Jesũ ũraria na arutwo ake akĩmera mũtigatangĩke ngoro. Hĩndĩ ĩyo nĩ amenyete nĩ ekwambwo hĩndĩ ĩyo nĩ amenyetwo nĩ ekũnyitwo na nĩ ekũragwo na arutwo nĩ mekũgerera ihinda iritũ na nĩ mekũgerera maũndũ megũkorwo mena ruo nĩ tondũ wa gũkorwo marĩ arũmĩrĩria Kristo. No akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ mũtigatangĩke ngoro nĩ njũĩ nĩ mwĩhokete Ngai. Agĩcoka akĩmera ona niĩ rĩ njĩhokei. Bwana asifiwe. Kimera ona niĩ njĩhokei na verse 2 akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya baba rĩ kũrĩ na itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo rĩ ingĩrĩ kũmwĩra. Bwana asifiwe. Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ njĩhokei niĩ tondũ nĩ mũĩ nyumĩte kwa baba nyumĩte kwa Ngai nĩwe ũndũmĩte. Ũguo njĩhokei tondũ niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ nĩ thiri aramaigĩra niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ kwa baba kwĩna itũũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra. Bwana asifiwe. Ũguo nĩ kuga mathĩna maya mothe mũragerera rĩ kwa baba rĩ kwĩna ũtoria kwĩna kĩrĩa gĩothe tũrabatara. Ihinda rĩrĩ iritũ rĩ
tukumirerio ni Ngai gwake kwina ituro nyingi kwina aria marwarite Ngai witu niwe ukuite honio kwina aria mathinite matire wira maundu mao ni mathukanite kwa baba kwina ituro nyingi kwina wira kwina provision nyoni ta cirore itithukumaga itihandaga no ni ire ana ikanyua ni njuyo muthi nduri na wira ndirenda gukwihokithia Ngai ati Ngai ni egukuhe wira Ngai ni eguguthondekera uturo waku kire giothe urabatara Ngai ni eguprovide wihoke Ngai na nikio Jesu arambiriria na atiriri tigai gutangika ngoro tigai gwitanga amwe kinya ni moigite atiriri ndiraigua gwite ngoro ona no nyende kwiyuraga murata wakwa reke ngwire ndukwiyuraga na ndugukua ati tondu riu kwina nduma thutha wa nduma nene ri ni utheri wihoke Jesu aratwira atiriri ona nie njehokei tondu kwa baba ri kwina ituro nyingi kwa baba ri maundu ni mega ni njuye na anja ni njuye na solution tungiiga maitho maitu kuri we ri tungimucuthiriria ri ona mbeca icio wagite cia guthomithia ciana ri Ngai witu ni egukuhe Bwana asifiwe. Na Biblia ni iroiga Thaburi 20 kamwari ka 7 Daudi arandika koiga atiriri andu angiri mehokete mbarathi cia ita na ngari ciao no akoiga ithuiri twihokete Ngai witu. Bwana asifiwe. Ni kuri andu marehokete mawira na makehoka maundu maria maroneka magithie wega na project ciao iria mararorete makona 2030 ni kurathie wega no riu maundu mau ni marahurirwo. Reke ngwire murata wakwa mundu uri okurugama ri ni uri okuga ta Daudi atiriri ati no nie ndihokete ritwa ria Jehova Ngai wakwa tondu hau inyanya roiga atiriri ati oni kugwa magwite maturitie maru makagwa no ithue ni kurugama turugamite na tukehanda mundu wothe wihokete Ngai ri na mundu wothe owe thiini wake uteithio wake okuma kwi Ngai ri kiugo kiroiga atiriri Daudi akiuga ati ni kurugama turugamite na tugacoka tukehanda mundu angirugame hande mundu ucio gutire kindu kingi mwenyenyia uguo muthenya wa muthe ndirenda urugame wihande na ndurehanda uguo urehanda ni tondu ni wihokete ritwa ria Jehova ni wihokete ritwa ria Ngai na Ngai witu no ndu mweru egugwikira. Asante sana ndio onendero ni gwetwo inoro kesha ya gusha mweri uyungi muga kigo kiu kiena chama ndacokia ngatho muno guko kwina anake makoragwo guku watho-ini ndacokia muno ngatho Apostle Teresia Wairimu Njenga kuma kuria Synagogue of Hope Church na ningi Professor Abraham K Waithima kuma kuria Daystar University ndacokia ngatho ni ndu wa guka mukigena ihinda riega na riu twacemania muthenya wa Sunday thiini wa tabarira ya King'ang'a kuma thinacara nginya thaa 2 thiini wa King'ang'a University na kia Michael Njenga no mwakorwo nake kuma muthenya wa mwambiriria muthenya wa Monday kiumia giki kingi omuthe studio mwena uria ungi twina Karo Kenyugo wa Mwaura niguo akora gitumenyithia mohoro kuma studio A.